Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Jeremia 29:11 kuga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo niĩ no niĩ nyiki njũĩ mĩbango ĩrĩa ndĩmũbangĩire, ti ya ũũru nĩ ya wega, nĩ mĩbango ya atĩ maũndũ manyu nĩ makagĩrĩra thutha-inĩ. Na nĩkĩo rĩu Archbishop John Gĩthĩrĩ mena Reverend Rachel wa Kuria nĩ marakũria na gĩtĩo ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ tarĩki 1 mweri wa 11 thĩinĩ wa mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Twoiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega, ũhoro athuri aya na atumia, ũhoro anake aya na airĩtu, ona ciana nyinyi. Ndakũinamĩrĩra mũthamaki ũrĩ tha, ngiuga gũthera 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 nĩwe Ngai. Nĩ ũgoka ũnyitanĩre hamwe na ithuĩ tũkĩhoya, amu kũhoya hamwe nĩ gwĩkagĩra wĩtĩkio wa kĩũngano hinya na gwĩtĩkia atĩ Ngai nĩwe ũrehaga ciama. Tunakuabudu, tunalitukuza jina lako. Hakuna aliye kama wewe, mtakatifu wa watakatifu. Tunasema wewe ni Mungu mkuu, gũtirĩ ũngĩ tawe. Kaunti 47 cia bũrũri wa Kenya twerekeirio ng'aragu-inĩ, andũ makue nĩ ng'aragu. Ndaregana na roho wothe wa ikuũ, ndahanda muoyo kaunti-inĩ ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Jehova wĩgocithie na thigino ya andũ aya, wĩgocithie na thigino ya athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana, wĩgocithie na mawĩra ma moko mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya watheru. Nataka baraka za Yesu, moyo wangu upone. Ona tũkĩmũgoca hamwe. Tondũ niĩ ndete kĩndũ kĩa kĩgoro, kwerwo mehia nĩ kĩndũ kĩega. Nayo ndungata ya Ngai ĩtũrĩithie na kiugo gĩtheru. Ona ithuĩ Ngai nĩ atũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩake, na ndũkae gwĩtukania. Andũ arĩa manyitĩte Johana makamũruga na nyũngũ maikaragĩra itĩ icio cia mbere mũikarĩire, maikaragĩra itĩ cia mwena kũrĩa kanitha-inĩ. Oroho makĩria mũthenya ũyũ noguo ũgakorwo wa kũhe arũmĩrĩri aitũ maguta nĩmo anointing oil arĩa matarĩkĩtie kwamũkĩra. Maguta maya Ngai kĩgongona kĩa ma ndĩmerekeirie kũrĩ andũ aku, ngĩmatigithũkania na maguta marĩa mangĩ mothe marĩ mũhuro wa riũa, ngĩmatua maguta matheru. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatheinĩ, Ngomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ ũgakinya tene na ndũkanatĩre. Marakara nĩ ũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũ na matingĩ. Mwĩroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus Church na Theophilus TV, tũkũrũmbũyagia tondũ onawe nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũhote kwamũkĩra gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai nĩyo Bible na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale o gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte ona thiomi itiganĩte, gwata ona cia ciana nyinyi nĩguo kũrũmbũiya mũhuko waku we mũrata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩa ũrĩ we wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatheinĩ, Ngomongo Marurui Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrorĩma gũkumia. Amen. Mũtigetigĩre ũragia mwĩrĩ, matandiũre mĩrĩ yanyu. Mũkĩikia maya magĩrĩire, kĩu nakĩo no kĩrathimo. Mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Theophilus TV, nawe ũnyitanagĩra hamwe na ithuĩ, tũrauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ. We ũkoretwo ũnyitĩrĩire ũtungata ũyũ, Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itũ nĩ 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Haleluya. Na ithaa rĩrĩ wĩho na wĩna thayũ wa mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ngakenio nĩ thayũ ũrĩa Ngai ahete na ũtugi ũrĩa Ngai ahete na ngakena nĩ tondũ wa kũgitĩrwo na kũmenyererwo nĩ Ngai na ngaigua kwĩnyihĩria Ngai mũno na kũmwambararia mũno. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ na wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai na wĩ karibu sana thĩinĩ wa YouTube, thĩinĩ wa Facebook, inyuothe mũrĩ arathime na mũrĩ aririkane nĩ Ngai. Niĩ ndĩna thayũ, nĩ ndatinda menyereirwo nĩ Jesu witũ na ndatinda menyereirwo nĩ ũtugi wake, ndatinda ngitĩrĩtwo nĩ ũtugi wake na ndatinda ũrĩa ndatinda ndariĩ nĩ tondũ nĩ Ngai. Wĩ karibu sana nĩgetha tũhoe tũrie rũtha nĩgetha tũingĩre ũrutani-inĩ witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũingĩre kiugo-inĩ gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũhoro wa ibuku ritũ rĩa kũguũrĩrio na nĩ ngenetio nĩ Ngai nĩ hau atũkinyĩtie. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai, ũũgĩ wa igũrũ, ũũgĩ mũtheru. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũtaũku ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai, ũũgĩ wa igũrũ, ũũgĩ mũtheru. Nĩ wega Ngai witũ aromũrathima mũno. Mwĩ karibu sana nĩgetha tũthiĩ na mbere na mahoya. Ngai wĩ mũtugi, Ngai wĩ mũigua tha. Nĩ tha ũtũiguĩrĩire na nĩkĩo watũgomania haha nĩgetha tũkwambararie. Nĩ tha ciaku, nĩ ũtugi waku. Nĩ twacokia ngatho nĩ gũtũrĩithia na gũtũtungata na gũtũmenyerera. Nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũhũthĩrĩte ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Nĩ twacokia ngatho tondũ nĩ ũtũgitĩrĩte ũtukũ, ũgatũgitĩra mũthenya, ona ithaa rĩrĩ mahinda-inĩ maya no ũtũgitĩrĩte. Nĩ twacokia ngatho tondũ no ũtũhete irio cia kũrĩa na ũgatũhe nguo cia kwĩhumba. Nĩ twacokia ngatho tondũ nĩ ũtũmĩte tũmenye na tũhĩgĩrĩre mũno wĩra-inĩ waku, tũgagũtĩĩa mũno na tũgakwambararia mũno. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno Ngai. Twatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme na twagĩtheria na mwaki wa Roho Mũtheru. Twatheria meciria maitũ na thakame theru ya gatũrũme, Ngai kĩgongona kĩa ma. Twatheria ngoro citũ na thakame theru ya gatũrũme, Ngai kĩgongona kĩa igũrũ. Mĩĩrĩ ĩno nĩ hekarũ yaku. Nĩ twaganaga na mĩĩrĩ ĩno, nĩ twĩkaga maũndũ matangĩkũgocithia na matangĩgũtĩithia. Nĩ tũrĩ ũhinga mũingĩ, nĩ tũrĩ waganu mũingĩ, nĩ tũrĩ rũthũro na nĩ tũrĩ rũmena. Na tũngiuga tũtirĩ na mehia kana waganu nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai witũ wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. We wĩ Ngai ũtũrekeire, wĩ Ngai ũtũthambĩtie, wĩ Ngai ũtũtheretie. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya ũnjĩhokeire ngoro ciao, aya ũnjĩhokeire meciria mao, aya ũnjĩhokeire nĩ tondũ wa tha ciaku. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ tha, mũrĩithi ũrĩ thayũ. Nĩ ndakũgoca mũno nĩ tondũ wa wĩhokeku waku ona nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ ndakwambararia mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa igũrũ. Nĩ thengiũ we wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Mũrĩithi ũrĩ tha, mũrĩithi ũrĩ thayũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩ ndakwambararia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ ũtũtigithũkanĩtie na ikuũ hithe mũno. Nĩ ũtũtigithũkanĩtie na wara Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ ũtũtigithũkanĩtie na ũũru Jesu kĩgongona gĩtheru. Ti itherũ mbara citũ nĩ ũrũĩte. Nĩ ũndũĩrĩire na ũkahotanĩra. Nĩ ũrũĩrĩire mũthuri ũyũ na mũtumia na mwanake ona mũirĩtu na mwana mũnyinyi na ũkamahotanĩra. Nĩ ũrũĩrĩire kĩgongona gĩkĩ na ũgakĩhotanĩra. Nĩ ũrutĩte wĩra witũ na nĩkĩo tũrakwambararia na tũkoiga wĩ mũtheru. Jehova Ngai nĩwe twendete na nĩwe tũgũtũra tũinamĩrĩire na nĩwe tũgũtũra tugĩte wĩ mũtheru. Nĩwe tũgũtũra twĩnyihĩirie na nĩwe tũgũtũra twambararĩtie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We mũrĩithi ũrĩ tha, we mũrĩithi ũrĩ riri. Nĩ ũrĩ hinya mũingĩ ona nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ndakwambararia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ ndakwambararia mũno Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ. We wambararagio kũu matu-inĩ, we ũtũgĩragio kũu matu-inĩ, na we ũinamagĩrĩrwo nĩ ciũmbe inya iria i muoyo. We ũgocagwo nĩ atheru othe, we ũgocagwo nĩ araika othe. Nĩ twakũinamĩrĩra, nĩ ndagũtĩĩa mũno. Nĩ ndakũinamĩrĩra mũno mũtheru wa atheru, mũthamaki wa athamaki, ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ. Mũrutani wa arutani, mũndũrũme ũrĩ hinya, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. We nĩwe mũndũrũme wa arũme othe. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Nĩ ndakũgoca mũno Ngai witũ. Nĩ ũtũtigithũkanĩtie na ũũru wa mĩthemba yothe, ũgatũtigithũkania na mbara cia mĩthemba yothe, ona ũgatwĩhokera wĩra waku kĩũmbe nĩgetha tũgũtungate. Ngai wakwa mwathani wakwa twakwambararia na twagũtĩĩa na twagũkumia. Twakũgoca mũno nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku, ũrĩa ũtacenjagia na ũrĩa ũtagarũrũkaga. Nĩ thengiũ, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ Ngai. Nĩ ũtũhotanĩire maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ũtũhotanĩire mbara-inĩ ciothe. Nĩ ũtũririkanĩte. Arĩa marĩ na macira maritũ na manene nĩ ugĩte nĩ ũmahotanĩire Ngai. Arĩa marĩ na maruo mathibitarĩ-inĩ nĩ ũmahonetie mũrĩithi ũrĩ tha. Arĩa maranyamarĩka Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ ũmanyamarũrĩte. Arĩa hinyĩrĩrĩku mũno nĩ ũmekĩrĩte hinya. Jesu kĩgongona kĩa ma nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Nĩ ndakũgoca we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ ndakwambararia mũno we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. We ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Igũrũ rĩothe nĩ rĩaku ona thĩ ĩno yothe nĩ yaku. Nĩ thengiũ Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũhotani guoko kwa Jehova Jire. Ũikarĩte gũkuhĩ na gĩtĩ gĩa ũthamaki nĩ tondũ wĩ mũthamaki. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Nĩ ndakũgoca mũno wĩ ũhonanagia. Nĩ ndakũgoca mũno we wambararanagia. Nĩ ndakũgoca mũno we wohoranaga. Nĩ ndakũgoca mũno wĩ ũgitagĩra na ũheanaga ũgitĩri. We ũgitagĩra rĩtwa rĩaku na ũkagitĩra andũ aku. Nĩwe ũgitagĩra kiugo gĩkĩ gĩaku Jesu wĩ mũtheru ti itherũ. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ. Tũrakũgoca nĩ tondũ nĩ tũkwendete, tũrakwambararia nĩ tondũ nĩ tũgũtĩĩte. Tũragoca rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, we Ngai wa igũrũ, mũrĩithi ũrĩ tha. Twĩ harĩwe maũndũ-inĩ mothe Mwathani, na ithuĩ nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu. Tũtikũhoya ngai ng'eni na tũtikũhoya mĩhianano. Tũtikwĩohania na arĩa matetĩkĩtie ona atĩa tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao. Tũtigithũkanie na arĩa metuaga ariũ na aarĩ a Ithe witũ na tio. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Tweiga harĩ we Jesu kĩgongona gĩtheru. Tũgĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũririkanĩire wĩra wa moko maitũ. Nĩ ũtũririkanĩire wĩra wa moko maitũ. Nĩ ũtũririkanĩire thigino itũ. Nĩ ũtũhete mĩgũnda, nĩ ũtũhete mĩciĩ. Ona to mĩgũnda tu, ũtũhete mĩgũnda ya gũtũkenia, mĩgũnda ya mĩthabibũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ũtũririkanĩte Ngai, nĩ ũtũririkanĩire ciana, nĩ ũtũhotanĩire Mwathani, nĩ ũtiganĩte, nĩ ũtigithũkanĩtie ciana citũ na ruo na maithori, nĩ ũtharĩte ciana citũ mũrĩithi ũrĩ tha. Jehova nĩ twakwambararia mũno na twagũtĩa na twagũkumia. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũririkanĩte wĩra wa moko maitũ, nĩ ũririkanĩte thigino itũ Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ, tondũ nĩ ũtwĩkĩte maũndũ manene. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengio Ngai kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ ũtũririkanĩire ũtungata witũ Mwathani, Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ ũtũririkanĩire ũtungata ũrĩa ũtũhete, makanitha-inĩ marĩa ũtũhete. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tweiga harĩwe tũmenyete we nĩwe Ngai witũ. Ona tũgĩkũririkania mũthenya wa monthly prayers, twaũiga moko-inĩ maku. Nĩ wohetwo na mĩhĩndo, kĩrĩndĩ gĩgĩciria ndĩngĩohoka. Nĩ wanohwo na mĩnyororo, kĩrĩndĩ gĩgĩciria mĩnyororo ndĩngĩgathũka. Mũthenya ũyũ nĩ wanorotwo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, no wanaga kuoroteka. Mũthenya ũyũ wanarũo naguo ona kwanaharĩrĩrio magongona maingĩ, no Ngai wanahotanĩra mũthenya ũyũ, tondũ nĩwe wawamũrire na nĩwe waũheanire. Wanateng'eranio naguo no wanaga gũkinyĩrĩka. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ndaũhitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme, ndaũneana moko-inĩ maku Ngai. Jehova Ngai, nao andũ arĩa makanagia gwĩka andũ maũndũ mega, arĩa makanagia andũ kũingĩra thĩinĩ wa monthly prayers, marĩ o guoko-inĩ gwaku no wĩra wa moko maku. Nĩwe ũmombĩte arĩa meragwo na arĩa meranaga, othe me moko-inĩ maku Ngai. Ndagũtĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Tũhithe mũno, tũhithe mũno, tũhithe mũno Ngai. Tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ tondũ wa roho wa guoya ũrĩa ũrekereirio nĩ ndamathia, kũguoyohia makanitha na gwĩkĩra makanitha guoya. Ithuĩ tũtigwĩtigĩra na tũtiĩgũagũa. Jesu mũthamaki wa thamaki, we mwene kanitha. Nĩ ihinda rĩaku rĩu warahũke ũrũĩrĩre kanitha. Na tondũ ndũrĩ gatarũ-inĩ wĩ toro, wĩ muoyo na wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ndũrĩ kaburi-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩrwo. Nĩ ihinda rĩaku ũkĩre rĩu wonanie hinya wa kanitha. Nĩ ihinda rĩaku rĩu Ngai kĩgongona kĩa ma, Jesu kĩgongona gĩtheru, ũrũĩrĩre wĩra ũyũ waku. Moko maitũ matikũnyitĩrĩra hoi mahianano, na tũtiĩtigithĩria kuga tũtikũnyitĩrĩra mĩhianano, tũtiĩtigithĩria kuga tũtikũinamĩrĩra ndamathia, tũtikũinamĩrĩra ngai ng'eni, tũtiĩtigithĩria kwanĩrĩra na kuga Jesu nĩ mũthamaki, Jesu nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ithuĩ tũtinyitanĩire na andũ arĩa aganu, tũtinyitanĩire na moko marĩa maiti thakame, tũtinyitanĩire na hoi mĩhianano. Kiugo kĩa Ngai witũ nĩ kĩagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Kiugo kĩa Ngai witũ nĩ kĩrĩ hinya na nĩ kĩrĩ ũhoti. Roho ũrĩa ũrekereirio wa guoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũcio ti witũ nĩ tondũ guoya nĩ iherithia. Gũthamakwo kana kwĩrwo kana gũtuĩria atĩa, Jesu nĩ mũthamaki wa thamaki. Jesu nĩ mwene hinya na nĩ mwene ũhoti. Nĩwe mũthuri wa kanitha, nĩwe kĩongo gĩa kanitha. Ra kiugo gĩaku, wĩũrũagĩrĩra kanitha waku mũtheru. Nĩ ihinda rĩaku wĩonanie bũrũri-inĩ wa Kenya ona thĩ ĩno yothe, nĩgetha andũ mamenye wĩ Ngai. Jesu kĩgongona kĩa ma nĩ njĩtĩkĩtie kũrĩ o ũndũ ũgwĩka Na nĩ njetereire gũkuona Ngai. Nĩ njũĩ ndũconoraga ihoya rĩa mũthĩnjĩri Ngai Mũlawi. Nĩ njũĩ nĩ ũiguaga andũ aku na nĩ ũmathikagĩrĩria. Nĩ njũĩ nĩ ũnyamũkagĩria ndakaya. Ndakũria kĩũria nĩ ũnjokagĩria we Ngai wa igũrũ. Ndakwĩra nĩ ũthikagĩrĩria. Ndakũhoya nĩ ũheaga rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndakwĩra nĩ ũthikagĩrĩria, ndakũhoya nĩ ũheaga, ndakwarĩria nĩ tũtwaranaga nawe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ tondũ wa kĩgongona gĩaku gĩtheru. Nĩ ndũrĩte njugĩte na nyanĩrĩire, tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa marahoya mĩhianano, tũtirĩ ngwatanĩro na kauti cia mĩthemba yothe, tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa menyitithanagia na thamaki nĩgetha mamainamĩrĩre. Twĩna ngwatanĩro na kiugo gĩaku na igũrũ rĩerũ. Jesu mũrĩithi mwega, mũthamaki wa thamaki, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, nĩ njetereire kuona hinya waku, nĩ njetereire kuona ũhotani waku, no ndĩrenda kuongerera ũira kanua-inĩ gaka. Thiĩ na mbere Ngai wakwa, mwathani wakwa, ngĩanagĩrĩra na rũrĩmĩ rwakwa nĩ tondũ wa ũhotani waku. Ongerera ũira rũrĩmĩ-inĩ rũrũ mwathani, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Ongerera ũira rũrĩmĩ-inĩ rũrũ mwathani, atĩ we ti itherũ wĩ mũhotani. We ndũkiragio nĩ athamaki a thĩ, we ndũngĩtuĩrĩka nĩ athamaki a thĩ. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. We ndwĩtuĩrĩka nĩ macibũ, ndwĩtuĩrĩka nĩ ma CID, ndwĩtuĩrĩka nĩ athuri a mĩtaa. We wĩ Ngai, na tũtikũriboti moko-inĩ ma macibũ, tũtikũriboti moko-inĩ ma ma CID, tũtikũriboti moko-inĩ ma mũndũ ona ũrĩkũ. We wĩ Ngai ũrĩa tũripotaga kũrĩ we. Thĩ ĩno nĩ yaku, ũthamaki wothe nĩ waku, hinya wothe nĩ waku Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ndathagathagirie andũ aya na Danieli 6, ngĩmera nĩ ihinda rĩa gũkararia ũthamaki, nĩ ihinda rĩa kuga ca, na ngĩmera mũtigateng'ere mweterere, tũtikoige ca mbere. Rĩu nĩ ihinda rĩa kuga ca, nĩ ihinda rĩa gũkararia, nĩ ihinda rĩa kũrega, nĩ ihinda rĩa gũkania, nĩ tondũ wa wĩtĩkio ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo, na nĩ tondũ wa kiugo kĩrĩa twarĩtie ũhoro wakĩo. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo mũno, nĩ tondũ nĩ ũtwarĩirie na maandĩko maku matheru. Gĩkĩ kiugo gĩtiĩkirio nĩ mũndũ, no nĩkĩo gĩgũkiria mũndũ. Gĩkĩ kiugo gĩtiĩkirio nĩ athamaki, nĩkĩo gĩgũkiria athamaki. Gĩkĩ gĩtiĩkirio nĩ arĩa marĩ igweta, nĩkĩo gĩgũkiria arĩa marĩ igweta. Gĩkĩ kiugo gĩtigũkirio nĩ arĩa marĩ ngumo, nĩkĩo gĩkũharagania ngumo na itĩo cia thĩ. Rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ, wĩ Ngai gĩkeno gitũ, wĩ Ngai thayũ witũ, wĩ Ngai hinya witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, rĩtwa rĩaku rĩrothamaka. Jehova Jire, kũndũ gũtarĩ njĩra wetwo Jire nĩ kũgĩaga njĩra. We nĩwe Jehova Sama, we nĩwe Jehova Rohi, we nĩwe Jehova Sidikenu, Jehova Ngai wakwa, mwathani wakwa, Jehova Rohi. Marĩtwa mothe igongona rĩa gacĩra wetwo nĩ maku, marĩtwa ma kũgegania nĩ maku, marĩtwa marĩ igweta na marĩ ngumo nĩ maku. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we mũigua tha, we mũthikĩrĩria wa mũkayo witũ, we mũthikĩrĩria wa mathaithana maitũ, we mwamũkĩri wa mahoya maitũ, we mwamũkĩria wa mũkayo witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroambarara mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. We wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũhotani, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ wega mũingĩ, wĩ Ngai ũhumbanaga riri, humbana ũhotani maitho-inĩ ma thamaki, humbana ũhotani athamaki meroreire wa kiugo gĩaku gĩtheru, humbana ũhotani maitho-inĩ ma arĩa marĩ ngumo na arĩa marĩ igweta meroreire na maitho mao. Humba kanitha waku riri nĩgetha ndũkae gũconorwo nĩ ndamathia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jesu mũthamaki wa thamaki, ndũrĩ gatarũ-inĩ wĩ toro, ndũrĩ mungu-inĩ nĩ umĩte kuo, ũikarĩte guoko-inĩ kuo ũrĩo kwa Jehova Jire. Reke hinya waku waku ndũkorotwo, reke kiugo gĩaku gĩtikorotwo, reke ũnene waku wonekane, reke ũtorania waku wonekane. Nĩ ndarekereria ũnene waku wonekane, nĩ ndarekereria ũhotani waku wonekane. Rũa mbara ĩno arĩ we nĩ tondũ wĩtagwo Ngai, rũa mbara ĩno arĩ we nĩ tondũ wĩtagwo mũhotani, rũa mbara ĩno arĩ we nĩ tondũ wĩtagwo muohanĩri, wĩtagwo muohori, nĩ wohoraga kĩrĩa kĩohetwo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ngwenda kũmenya Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake nĩ ũrĩkũ, nĩ ngwenda kũmenya Ngai ũrĩa wa ma nĩ ũrĩkũ, kana nĩ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa thamaki, kana nĩ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa kiugo gĩake. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia, na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, Ngai wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ thengio nĩ kwamũkĩra ikaya rĩrĩ, nĩ thengio nĩ kwamũkĩra ithaithana rĩrĩ, nĩ thengio nĩ kũrekereria raika kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, nĩ thengio nĩ kũrekereria ũhotani bũrũri-inĩ, nĩ thengio nĩ kũrekereria ũhotani igũrũ rĩa kiugo gĩaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũ. Thengio Ngai nĩ kũnjigua, nĩ thengio nĩ kũnyamũkĩria ndakaya, nĩ thengio nĩ gũthikĩrĩria. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ũyũ ũthamaki nĩguo ngũrũĩrĩra, ũthamaki wa matu-inĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩrĩo ngũrũĩrĩra na kũrĩtherithia na kũrĩamũra. Jesu mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩa Danieli rĩtũrĩtie ngumo, rĩtwa rĩa Sadraka na Misaki na Abednego rĩtũrĩtie ngumo, rĩtwa rĩa Jeremia rĩtũrĩtie ngumo. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa ũrĩa wanahotana, ona nĩ tondũ wa ũrĩa wanarũa mbara, nĩ tondũ wa kiugo gĩaku, nĩ tondũ wa nabii aku, nĩ tondũ wa ũnabii ũrĩa mũtheru, nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri ũrĩa mũtheru. Rĩtwa rĩa Musa rĩtũrĩtie ngumo maitho-inĩ ma mũthamaki Firaũni. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩtwa rĩa Jeremia rĩtũrĩtie ngumo maitho-inĩ ma mũthamaki Jehoiakimu. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo, rĩtwa rĩa Ngai rĩroneneha. Jehoshafatu onake akĩgeria gũtambũrũkia guoko kũrutĩra igongona rĩa ũthĩnjĩri, ũkĩũmia moko make tondũ kĩgongona ti gĩa gũthakwo nakĩo. Ũkĩmũtũmĩra mũnabii mũndũ wa Ngai, rĩtwa rĩake rĩtũrĩtie ngumo. Nĩ ndagũtĩĩa we, marĩtwa ma andũ aku matũrĩtie ngumo nĩ tondũ wa ũhotani. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩa Elijah rĩtũrĩtie ngumo nĩ tondũ wa kũinamania ngai ciothe cia mĩhianano, nĩ tondũ wa kũinamania ũnabii wothe wa Baali. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩa Elisha rĩtũrĩtie ngumo nĩ tondũ wa ũtugi na ũtungata waku. Nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ ndakwambararia mũno. Wĩ ũgocagwo thĩ ĩno yothe, we wambararagio kũu matu-inĩ, wĩ ũgocagwo nĩ ciũmbe inya iria i muoyo na athuri arĩa 24. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Marutaga thũmbĩ ciao, makainamĩrĩria mothiũ mao thĩ, makoiga gũthera wĩ mũtheru, makoiga gũthera wĩ mũtheru, makoiga nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya. Ti itherũ ũguo nĩguo kũrĩ. Mũraika Mikaeli arutĩirwo mbara nĩ Ndamathia ĩ hamwe na araika ayo, no we wĩ Ngai. Nake Mikaeli akĩarahũka, na akĩarahũka hamwe na araika ake. Mbara ĩkĩambĩrĩria, no ũthamaki wa igũrũ ũkĩhotana. Mikaeli agĩtorania mbara. Ndũrĩ watorio, ndũrĩ wahotwo. Nĩ njetereire kuona. Ongerera ũira rũrĩmĩ-inĩ rũrũ nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Ongerera ũira ũtungata-inĩ ũyũ nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndeiga harĩ we, menyete we nĩwe ũnjũĩ, na ũnjũĩ na marĩtwa makwa. Nĩwe ũĩ gĩtũmi kĩa ũnjĩte. Ndirĩ ona mawathe ma kĩmwĩrĩ, ndirĩ ona mawathe ma kĩmeciria. Wanjĩtire na wonjio wakwa, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wanjĩtire ona ũhũthũ wakwa, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ũnjũĩ ũguo ndariĩ. Nĩ ndakũinamĩrĩra mũno, we Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga. Ndĩ moko-inĩ maku. Ndahoya kũhithwo mũno nĩwe, tondũ nĩ nduĩte matua kũrũgama bũrũri-inĩ ũyũ na gũkararia uge ũrĩa ũrerwo. Njuge ũcio tiwe Ngai, njuge ũyũ tiwe Ngai, njuge ũyũ tiguo thamaki wa matu-inĩ. Ũguo tiguo gũtariĩ, noguo tiguo gũgũikara. He hinya na wathani wa kiugo gĩkĩ Ngai, Nĩ tondũ wa ũnene waku. Gũtiramakania mbara ingĩthugundĩrwo kũ, ona ingĩthugundĩrwo nyũmba-inĩ yakwa, ona ingĩthugundĩrwo kũrĩ arata, ona ingĩthugundĩrwo magomano-inĩ ma njĩra, we wĩ Ngai nĩwe ndenyihĩria, we wĩ Ngai nĩwe ndambararia, we wĩ Ngai nĩwe ndetĩkia, we wĩ Ngai nĩwe ũhotanaga, we wĩ Ngai nĩwe wambararanagia, we wĩ Ngai nĩwe wĩkaga maũndũ ma kũgegania, we wĩ Ngai nĩwe ũrũaga mbara, we wĩ Ngai nĩwe wĩna macinarĩ ciothe cia ũgitĩri. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakwambararia mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ ũtukũ wa ũmũthĩ, we wĩ Ngai hinya witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Theophilus TV, nawe ũnyitanagĩra hamwe na ithuĩ, tũrauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ. We ũkoretwo ũnyitĩrĩire ũtungata ũyũ, Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itũ nĩ 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Haleluya. Mahoya magĩrĩirwo gũkorwo marĩ kĩhingo kĩa mũthenya na kĩhingũro kĩa ũtukũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku arĩa tũnyitanagĩra nao na arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ me moko-inĩ maku. Kwanarutwo magongona maritũ kĩbamĩrĩ nĩgetha tũng'ũrio na tweherio, no wanarũgama na ithuĩ Ngai. Rĩu Theophilus TV tũrakũrehera tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaĩ-inĩ. Maya nĩmo mathaa ma Mwathani witũ Jesu Kristo marĩa atwĩtĩkĩrie tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii 19:27, mũtikaneyenje mĩtwe yanyu thikĩrĩrio-inĩ kana wĩyenje nderu ciaku mĩthia-inĩ ũcithũkie. Haha rĩu tũrĩkoragwo tũkĩmũrĩka kĩrĩa Ngai aguũrĩirie Johana thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na nĩ tũmenyete nĩ rĩarahũrĩte maũndũ maingĩ mũno ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ, na rĩkarahũra ngũĩ mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ, na Ngai witũ agatigwo arĩ o Ngai na agatũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Thĩ ĩrĩa ngũrũ rĩ nĩ thenge, tũhagĩkwo werũ wa maathani 10 ma Ngai. Oroho makĩria tũkeruta kũhĩtũkĩra wĩra ũrĩa Johana arutire. Tũhoere rũrĩmĩ rũrũ na tũrwarĩrie, tũrwĩre atĩrĩrĩ, rũrĩmĩ ĩtĩkĩra kũhonoka. Ona watua kwaria rĩ, ũkaririkana ona niĩ ndĩ mawathe-inĩ, ona niĩ ndĩ wonje-inĩ. Rekei twaũrwo andũ a Ngai, rĩu tũrĩ ũgima-inĩ wa kĩroho, tũgemio tondũ kwĩna itũũra tũrathiĩ. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Jeremia 29:11 kuga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo niĩ no niĩ nyiki njũĩ mĩbango ĩrĩa ndĩmũbangĩire, ti ya ũũru nĩ ya wega, nĩ mĩbango ya atĩ maũndũ manyu nĩ makagĩrĩra thutha-inĩ. Na nĩkĩo rĩu Archbishop John Githiri mena Reverend Rachel wa Kuria nĩ marakũria na gĩtĩo kanyitanĩra hamwe na ithuĩ tarĩki 1 mweri wa 11 thĩinĩ wa mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Twoiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega, ũhoro athuri aya na atumia, ũhoro anake aya na airĩtu, ona ciana nyingi. Ndakũinamĩrĩra mũthamaki ũrĩ tha, ngiuga gũthera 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 nĩwe Ngai. Nĩ ũgoka ũnyitanĩre hamwe na ithuĩ tũkĩhoya, amu kũhoya hamwe nĩ gwĩkagĩra wĩtĩkio wa kĩũngano hinya na gwĩtĩkia atĩ Ngai nĩwe ũrehaga ciama. Tunakuabudu, tunalitukuza jina lako. Hakuna aliye kama wewe, mtakatifu wa watakatifu. Tunasema wewe ni Mungu mkuu, gũtirĩ ũngĩ tawe. County 47 cia bũrũri wa Kenya twerekeirio ng'aragu-inĩ, andũ makue nĩ ng'aragu. Ndaregana na roho wothe wa ikuũ, ndahanda muoyo kaunti-inĩ ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Jehova wĩgocithie na thigino ya andũ aya, wĩgocithie na thigino ya athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana, wĩgocithie na mawĩra ma moko mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya watheru. Nataka baraka za Yesu, Moyo wangu Ona tũkĩmũgoca hamwe. Tondũ niĩ ndete kĩndũ kĩa kĩgoro Ĩiĩ kwerwo mehia nĩ kĩndũ kĩega. Nayo ndungata ya Ngai ĩtũrĩithie na kiugo gĩtheru. Ona ithuĩ Ngai nĩ atũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩake, na ndũkae gwĩtukania. Andũ arĩa manyitĩte Johana makamũruga na nyũngũ maikaragĩra itĩ icio cia mbere mũikarĩire, maikaragĩra itĩ cia mwena kũrĩa kanitha-inĩ. Oroho makĩria mũthenya ũyũ noguo ũgakorwo wa kũhe arũmĩrĩri aitũ maguta nĩmo anointing oil arĩa matarĩkĩtie kwamũkĩra. Maguta maya Ngai kĩgongona kĩa ma ndĩmerekeirie kũrĩ andũ aku, ngĩmatigithũkania na maguta marĩa mangĩ mothe marĩ mũhuro wa riũa, ngĩmatua maguta matheru. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatheinĩ, Ngomongo Marurui Center, kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ ũgakinya tene na ndũkanatĩre. Marakara nĩ ũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũ na matingĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũigua tha, na Ngai witũ nĩ mũhotani maũndũ-inĩ mothe. Ngai nĩ aiguĩte mathaithana maitũ na nĩ aiguĩte mahoya maitũ, na nĩ wega tũhithwo mũno nĩ Ngai na tũreke Ngai arute wĩra wake, nĩ tondũ nĩ ekũũruta. Hingũriai maitho ma kĩroho na ma kĩmwĩrĩ, muone ũrĩa Ngai witũ erũagĩrĩra, na muone ũrĩa Ngai witũ eyũragĩria, ti wa kũũrĩrio nĩ mũndũ. Aca, Ngai witũ nĩ wa kwĩrũĩrĩra na nĩ ahotanaga maũndũ-inĩ mothe, na nĩ njũĩ Ngai nĩ mũtugi. Ingĩra na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na tũkinyĩte harĩa line ya 17, tũrarĩ tũingĩre thĩinĩ wa line ya 18 okorwo ndirahĩtia, kana tiguo Jose? Na ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa kũgocerwo Ngai, na nĩ ũndũ wa kũneneheria Ngai mũno, na nĩ ũndũ wa kwambararĩria Ngai ona hau tũkinyĩte nĩ hinya wa Ngai. Nĩ tũthomete wega mũno ũhoro wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na maũndũ marathiĩ makĩhingaga mamwe ma marĩa tũthomete, o ũkĩyonagĩra, o ũkĩiguagĩra, na nĩ njũĩ nĩ ũtaũkĩtwo nĩ maũndũ maingĩ mũno, na nĩ njũĩ nĩ ũhĩgĩte rĩu. Na tũtikuga ũrĩa gũtuĩkaga atĩ kahiũ, atĩ rũhianga ruohĩga mũno rũtemaga ũ, kahiũ kohĩga mũno gatemaga mũkahũthĩri. Ithuĩ tuohĩga nĩ kũng'aũrania ũthamaki wa nduma, na ithuĩ tuohĩga nĩ kũng'aũrania ũthamaki wa Caitani. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio 21, tũingĩre harĩa raini ya 17, na nĩgetha tũthiĩ na mbere, na nĩ kũrĩ na maũndũ tũgũthiĩ tũgĩcokaga na thutha hanini tũkĩgwetaga, na maingĩ mamo rĩu no gũkũririkania, maingĩ mamo rĩu no gũkwĩra ũkaririkana, kana gũkũ alert nĩgetha ũgagĩkoragwo ndũriganĩirwo mũno. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mũtugi mũno. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio 21:17. Hallelujah. Agĩcoka akĩgera rũirigo rwarĩo, rũgĩkorwo nĩ rwa mĩkono 144, mũgerere wa mũndũ na noguo wa mũraika. Ũguo nĩ mũgerere wa mũndũ wa itũũra rĩu na gĩthimi gĩa itũũra, no maandĩko mara confirm noguo wa mũraika. Ũguo mũraika wa Ngai ndangĩhĩtia, na mũraika wa Ngai ndangĩhĩtia. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome thĩinĩ wa raini ya 18. Naguo mwakĩre wa rũirigo rũu rwarĩo warĩ wa njabithi, narĩo itũũra rĩarĩ o rĩa thahabu ũrĩa mũtherie kũna, ũkahana o ta gĩcicio kĩrĩa gĩtheru cua. Gĩcicio gĩ gĩtheru ona ngirathi ta ĩno ĩ theru nĩ yonekaga ũtheru wayo. Gĩcicio gĩ gĩtheru nĩ kĩonekaga cua gĩ gĩtheru. Na rũirigo rũrũ rwakĩtwo na thahabu, rũgakwo na njabithi, na nĩ thahabu ũtarĩ wa kawaida, thahabu ũrĩa mũtherie mũno. Indo ingĩ ciarĩ cia gũtũrania na mũndũ ta thahabu na betha, no na tene ciarĩ nyingĩ, nĩ kũhana ciahanire ta ciakunderire tondũ wa waganu witũ. Tondũ wa waganu witũ. Tũkĩehererio maũndũ marĩa mathaka. Tondũ thĩ ndĩtũraga ũrĩa yatariĩ. Tondũ mũndũ nĩ wa kwananga. Mũndũ nĩ wa kwananga thĩ. Mũndũ nĩ wa gũthũkia environment. Na ndiũĩ kĩrĩa amĩũragia. Tondũ igũrũ na thĩ ciombwo ciarĩkia kũmbwo nĩguo mũndũ ombirwo arĩ wa gatatũ. Na tondũ e wa gatatũ nĩ tawe wombĩtwo e wa kĩambĩrĩria. Tondũ nginya nyamũ cia gĩthaka, mĩtĩ ya gĩthaka, matunda ma gĩthaka, amathĩnagia na agathĩnia Ngai na agethenia na agethĩnia we mwenyewe. Ũguo mũndũ nĩ ũgwati. Na nĩ ũraigua haha nginya ona ũhoro wa itũra rĩu arerwo mũndũ agĩciria mũigana wa itũra rĩu, o ũguo areciria noguo mũraika nake arona anja ĩtariĩ. Bwana asifiwe sana. Na tũhiga tũtũ twĩ goro, thahabu ũyũ mũtherie wĩ goro, na ũtheretio ũkahana ta gĩcicio ũgathera cua. Nĩ rũirigo rũrũ rwakĩtwo na thahabu ũcio mũtherie. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ta thikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa raini ya 19. Nacio itina cia rũirigo rwa itũũra rĩu nĩ cianagĩtwo na tũhiga tũrĩa twĩ goro mĩthemba yothe. Tũhiga tũrĩa twĩ goro mĩthemba yothe. Gĩtina kĩrĩa kĩa mbere kĩarĩ kĩa njabithi, na gĩa kerĩ kĩa yakuti ĩrĩa ya bururu, na gĩa gatatũ kĩa yasimu, na gĩa kana gĩa thumarati. Mwathani arogocwo. Reke tũthiĩ na mbere. Raini ya 20. Na gĩa gatano kĩa onigithi, na gĩa gatandatũ kĩa wakiki ũrĩa mũtune, na kĩa mũgwanja nĩ kĩa yakuti ĩrĩa ĩhuana thahabu, na gĩa kanana gĩa thabarisadi, na gĩa kenda kĩa yakuti ĩrĩa ĩhana ngoikoni. Mwathani arogocwo. Na gĩa ikũmi kĩa wakiki ũrĩa ũhana ta nyeki nduru, na gĩa ikũmi na kĩmwe kĩa wakiki ũrĩa wa bururu, na gĩa ikũmi na igĩrĩ kĩa amethuthito. Nayo mĩromo ĩrĩa ikũmi na ĩĩrĩ nĩ ruru ikũmi na igĩrĩ, o mũromo ũgagĩtuĩka nĩ wa ruru ĩmwe. Nakĩo kĩng'aratua kĩrĩa kĩarĩ itũũra rĩu kĩarĩ gĩa thahabu ũrĩa mũtherie kũna, o taarĩ gĩcicio gĩkembũku ta maĩ. Mwathani arogocwo. Ũngĩona tũkinyĩte haha andũ aitũ rĩ, ona tondũ mwakĩnjĩraga mũrona thĩ ta ĩrathira rũciũ rĩ, niĩ ndĩrona ta tũkinyire matu-inĩ. Tũratarĩrio mũciĩ nĩ mũrĩku. Ĩ mũciĩ rĩ, nĩ ta mũrĩku we. Mwene gũtũgĩra rĩ, e hakuhĩ gũtũgĩra. Bwana asifiwe sana. Hĩ, ugai ameni tondũ nĩ ngwĩcirĩtie ũhoro wa kiugo gĩkĩ mũthenya. Ndoria Ngai atĩrĩ, ĩ haha tũkinyĩte nĩ ha? Harĩa tũrĩ nĩ ha? Nĩ mũĩ nĩ rũgendo tũnyitĩte na nĩ rũgendo tũthiĩte. He mũndũ wateithĩtio nĩ Ngai akoina atĩrĩrĩ, akaina atĩrĩrĩ, itũũra rĩu rĩakĩtwo na thahabu njega mũno, mathigitho ma, ndiũĩ kana oigaga kĩrĩa, na wangiki na ngoikoni. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha tũkinye haha kũguũrĩrio twendi wanu rĩ, tũgĩthiĩte. Na ndakwĩrire kũguũrĩrio twendi wanu nĩ ũira wa mũrũ wa ithe witũ Johana. Gĩkĩ nĩ kĩrĩkĩrĩro. Ararĩkĩrĩrio gũcerio itũũra, ararĩkĩrĩria kũguũrĩrio ũrĩa itũũra rĩtariĩ. Nĩ kĩoneki kĩnene mũno, nĩ kũguũrĩrio kũnene mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo nake nĩ kũrĩkĩrĩria ararĩkĩrĩria. Rĩu harĩa ngwendaga tũkinye rĩ, nĩho tũrĩ. Ũhoro wa ũrĩa onirio hekarũ ĩtariĩ na ĩhana. Bwana asifiwe sana. Hau nĩho hohanĩtie thĩinĩ wa kũguũrĩrio twendi wanu. Na ndanakwĩra ũhoro ũcio. Ta reke tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio 21 verse 22. Ũnjĩre twĩha andũ a Ngai nĩ tũthiĩte na ũhoro wa kũguũrĩrio kwa Johana ndũkaũkue na njĩra hũthũ. Ndĩrakwĩra nĩ Ngai ũgũteithĩtie, nĩ Ngai ũndeithĩtie. Na ona tũngĩcokera, tiga igũrũ rĩathanire na Ngai athane na Roho Mũtheru atũteithie. No ũ understand mũno, no ũrĩa waiguire o mbere rũmia guo. Bwana asifiwe sana. Na ti gũcokera tũtangĩcokera, nĩ tondũ Ngai nĩ athanaga na tũtikararanagia na Mwathani, tũtikararanagia na Ngai ũyũ. Tũtikararanagia na ndimũiraga niĩ nĩ njũĩ kwĩ Ngai na ndirĩ mũndũ ingĩambararia kũrĩ Ngai. Niĩ ndingĩambararia mbeca kũrĩ Ngai, ndingĩambararia thamaki kũrĩ Ngai na ndingĩmainamĩrĩra ũguo andũ meciragia. Oo. Ngũinamĩrĩra Ngai ũrĩa we, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Na nĩ ngoragwo njetereire anything. I know anything can happen. Na tũtiragiana na andũ. Rekei tũrute wĩra ũrĩa Ngai atũhete. Ta wĩikie Ta reke tũhũthĩre kiugo gĩkĩ nĩgetha andũ a Ngai manyite. Ta wĩikie kĩratũ-inĩ kĩa Johana ũyũ wa kũguũrĩrio, ũtare kuma kũguũrĩrio ĩmwe nginya haha tũkinyĩte, ũmenye nĩ rũgendo rũrĩkũ tũthiĩte. Bwana asifiwe sana. Tũmenye nĩ rũgendo rũrĩkũ tũthiĩte. Wone rũgendo rũrũ-rĩ, rwĩna Ngai. Na gatagatĩ-inĩ ka rũgendo rũrũ rũgĩũka kũrĩkĩrĩra-rĩ, Ngai aratũhe maguta matheru mũno, maguta matheru. Waigua ngĩkwĩra maguta macio nĩ matheru, nĩ matheru. Na ndamathondekire makiuma ũndũ itecirĩtie, nginya ngĩũria Ngai, ũrenda kũnyonia atĩa? Ũrenda kũnduta atĩa? Bwana asifiwe sana. Na ti matheru tondũ nĩ maamũre, ti gũthera gwa gũtheria kĩndũ na thakame ya gatũrũme, nĩ matheru mo menyewe mahana maĩ maya. Ngai agĩcoka akĩmatua maguta ma gĩkeno. Rũgendo rũrũ ndarehane naruo ndĩrona twĩna Ngai, tũtiũrĩte njĩra. Ndĩronire we wĩna Ngai mũnene mũno. Ndĩrataũkirwo we nĩ kwamũrwo wamũrĩtwo. Nĩ gũtherio ũtheretio nĩ Ngai. Nĩ gũthurwo ũthurĩtwo nĩ Ngai. Na kĩrĩa kĩranjĩkĩraga kĩeha, ũmũthĩ ndĩ kĩgongona-inĩ Ngai anyumĩrĩra, anjĩra tiga kĩeha. Tondũ nĩ ndĩramakaga ariũ na arĩ a ithe witũ, tũkĩrĩkĩrĩria kũguũrĩrio, hatikagĩe mũndũ ũkũgwa kĩgeranio kĩrĩa ndĩreciragia andũ a Ngai no magwe. Ngai aranjĩra nĩ niĩ harĩrĩirie andũ akwa na gũtirĩ ũrĩa thurĩte ũgũtuĩka wa kũũra. Nĩ niĩ ngũihũria mĩhuko yao, nĩ niĩ ngũihũria moko mao aya. Bwana asifiwe sana. Nĩ niĩ ndĩ makũmbĩ-inĩ mao aya. Kwaria nĩ warĩtie, kũmera nĩ ũmerĩte. Bwana asifiwe sana. Wa kũigua nĩ aiguĩte atĩ mũhĩrĩga ũrĩa wĩnaguo nĩ mũhĩrĩga wĩna ruo na wĩra wa Ngai. Andũ arĩa wĩnao nĩ andũ mena ruo na wĩra wa Ngai. Ndera Ngai nĩ ndaiganĩra tondũ nĩ ndacayaga ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tondũ ndũrona kũndũ andũ magũagĩra kĩgerio ta ũhoro-inĩ wa ũruti wa magongona. Ndũrĩ wona kũndũ andũ magũagĩra kĩgerio ta kũu. Na igongona rĩa wĩra wa Ngai rĩa ruo ti rĩa kũruta kĩrĩa wĩnakĩo, nĩ rĩa kũruta kĩrĩa ũtarĩ nakĩo. Ĩno nĩ mbeũ ya faith. Atĩ andũ aya nĩ ndĩmoĩ na nĩ niĩ harĩrĩirie wĩra ũyũ. Nĩ niĩ ndĩmoĩ na marĩtwa mao. Ta maririkanie rũgendo rũrũ rwa kũguũrĩrio. Nĩ niĩ ndambĩrĩirie hamwe na inyuĩ. Rĩu rĩ, mũrũ wa Ithe witũ nĩ kũrĩkĩrĩria ararĩkĩrĩria, rĩu ũmenye nĩ gũceria aracerio nginya atwarirwo rũgiri-inĩ, rũirigo-inĩ. Rĩu tondũ nĩ kuma aroima rĩ, nĩ kũrĩkia ararĩkia rĩ, arenda gũtarĩrio kanitha nĩkĩ? Na arenda gũtarĩrio hekarũ nĩkĩ? Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nĩ arĩkia gũcera rũirigo-inĩ rũu ruothe, nĩonio nginya mahiga marĩa makĩte, ti mahiga ma ndarugũ, maya ti mahiga ma kware, nĩ thahabu therie, nĩguo itũũra rĩhana na nĩguo itũũra rĩtariĩ, na nĩ itũũra itheru. Na tondũ arĩ o kĩoneki-inĩ na arĩ o ũguũrio-inĩ, na arĩ o kũrĩa gĩthama-inĩ kĩa Patimo, Ngai akĩmenya nĩ ihinda rĩakwa ngũtarĩria ũhoro wa hekarũ nĩkĩ. Mũraika wa Ngai akĩmenya nĩ ihinda rĩakwa ũtarĩrio na ũtaũkwo nĩ hekarũ nĩkĩ. Ici gũkũ thĩ mũrũagĩra, ici gũkũ thĩ mũcinũranagĩra kuo. Hekarũ ĩno gũkũ thĩ mũikagĩria andũ a Ngai mwaki, atĩ waga kũnyitĩra pastor wanyu nĩ ũgũikĩrio mwaki o hekarũ-inĩ. Akĩrwo ti icio ndĩrenda gũkũruta ũhoro wacio mũthee. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũhoro wa gĩkeno. Ti icio ndũgamaga kĩgongona-inĩ ngoiga we nĩ ndakuoha na ndirĩ na rũtha rwa kuoha mũndũ ona ũ, na ndũrĩ na hinya wa kuoha mũndũ. Ngoiga we nĩ ngũgũikĩria mwaki, ũikie tuote na tuongerere maguta kwanja. Kwanja waku rĩu ndũngĩmakia tondũ gaku kamwaki kahana gakanyitĩra. Bwana asifiwe sana. Kana ga kando. Tigai kũmakio nĩ hekarũ, tigai kũmakio nĩ makanitha, tigai kũmakio nĩ igongona ona ciahingwo. Ngai ndatũraga nyũmba iria ciakĩtwo nĩ moko ma andũ ona thamaki mũigue na mũnyite. Ona mũgie athĩnjĩri na mũgie ahunjia nĩ thĩna wanyu, nĩ inyuĩ ehia, ti ithuĩ. Na niĩ kwanja ndiarĩte mbahaca yanyu mũtikangie. Niĩ mũtianyonete kwanyu ngĩũka kũingata ndaimono. Ngai anjarĩirie tene, ti hĩndĩ Ngai aranjarĩria ũhoro wanyu. Sawa sawa? Ũnabii wakwa ti mũcerere, ngatĩĩa Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. Ndigũteng'erania na inyuĩ, nĩ maitho hingũrĩtie nyone ũrĩa Ngai anjarĩirie kana noguo egwĩka, tondũ nĩguo egwĩka. Bwana asifiwe sana. Ngĩmwĩra kanitha nĩ ũgũikio gĩkabũ-inĩ kĩmwe na ũkuo nĩ mũndũ. Gũgĩthiũrũrũkwo bũrũri wothe andũ makĩheagwo milioni, makĩheagwo ngiri, makĩheagwo kĩ, magĩakagĩrwo makanitha. Wĩ gĩkabũ-inĩ kĩmwe rĩu. Mũndũ aroka kũrora indo ciake. Nĩ indo ciake aratũma njaguti cia wĩra ithikĩrĩrie. Arĩmi a mũgũnda ũcio wa kanitha ũcio ũretwo na-rĩ, maroiga atĩa? Bwana asifiwe sana. Niĩ ndirĩ mũcerere na mwĩna ũira ndirĩ mũcerere, ti hĩndĩ ndĩraratha. Haleluya. Nĩ rũgendo tũnyitĩte ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ndũkamakio nĩ hekarũ icio iraticwo kũhingwo. Johana ndacionire, ona ndonire Theophilus ĩno mũrata wa Jesu Kristo. Ndamĩonire kũrĩa. Ndamĩonire. Ndonire Catholic. Ndonire PCA. Ndonire Full Gospel. Ndonire maĩ maingĩ maĩ manyinyi. Ndonire maĩ ma beceni ma ngirathi. Gũtirĩ hekarũ onire. Thikĩrĩria ũigue. Na aga kuona hekarũ acokirio a Efeso. O kũrĩa arumĩirwo, kũrĩa anyarirĩirwo, na nokuo akuĩrĩire mũndũ ũyũ wa Ngai. Na akuire oihũrĩtie ũhoro wa wendo kanua. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rũgendo nĩ kumĩra tũroimĩra. Nyũmba ũkĩmĩcera ĩkĩenjwo mũthingi ĩ thĩna, to no ũgwe mũtaro-inĩ. No finishing ũkaga ũkoiga wow, hi, kaĩ harĩa wakĩhaka rangi, ah, ka wakĩhaka rangi mũthaka atĩa. Kaĩ wakĩhaka, hi, finishing ĩyo nĩ njega. Nĩho tũrĩ, nĩho tũrĩ, na ndiũĩ kana nĩ ũkũnyita na nĩ ũgũtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Nĩho tũrĩ, ariũ na arĩ ithe witũ. Rĩu arenda gũtarĩrio hekarũ nĩ kĩĩ. Ti ici tũrũagĩra tũkoiga atĩ niĩ nĩ ndambĩrĩirie kanitha anga ndaũrutire kũna. Anga nĩ ndagĩrire itingĩ kũ. Anga nĩ niĩ ndethire kĩwanja. Rĩu tũu nĩ tũbara rĩu tũrĩ kũ rĩu. Ithuĩ rũgendo tũrĩkirie. Ĩ nĩ mũĩ ona kanitha ingĩhingwo no tũkũhunjia. Ĩ nĩ mũĩ kiugo kĩa Ngai gĩtirĩ mũhingo. Macibũ marongererwo wĩra na matirongererwo mĩcara. Niĩ ndingĩtĩkĩra kũhũthĩrwo ũru. Ũũ! Hĩ! Niĩ ndingĩtĩkĩra kũhũthĩrwo ũru na ndikũhũthĩrwo ũru. Na kanitha wa Ngai nĩ ngũrũgama harĩa mwene ũhoti ekũndeithia. Thĩ ĩno yothe, to Kenya tu, thĩ ĩno yothe. Niĩ ndiĩrathagĩra, ndiĩkĩraga territory atĩ njuge bũrũri wa Kenya, nĩ thĩ ĩno yothe ya Ngai. Tondũ ũrĩa ũnjĩtĩte nĩwe mwene thĩ. Ũrĩa ũthurĩte na ũrĩa ũnjũĩ nĩwe mwene thĩ. Nĩwe wĩna title deed ya mũhuro wa riũa na ya matu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 21:22. Na gũtirĩ hekarũ ndonire kuo, nĩ gũkorwo Mwathani Ngai Mwene Hinya Wothe, o nake Gatũrũme, nĩo hekarũ yakuo. Haleluya! Mũtiuge ameni nene. Bwana asifiwe sana. Oh. Kũrĩa ona gũtirĩ ahunjia mena thũmbĩ ici twĩkagĩra gũkũ mũhuro wa riũa. Thũmbĩ njore mũtharaba haha. Andũ meciragia nĩcio Ngai, ticio. Nĩ mathaga motungata. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haleluya. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ kwĩyendia na kwendia andũ arĩa angĩ. Gũkũhũthĩrwo amwe arĩ anyu. Kwanja ũngĩkorwo wĩna aruti a wĩra mendete kũrĩa ngima na thamaki na mboga cia kachumbari na kĩrĩa, megũkwendia ũrĩo. Haleluya. Kũu ndigĩrai. Atĩ na gũtirĩ hekarũ ndonire kuo, nĩ gũkorwo Mwathani Ngai Mwene Hinya Wothe o nake Gatũrũme nĩo hekarũ yakuo. Ugai ameni. Ũyũ ũrĩa tũraria ũhoro wake rĩ, Ngai ũyũ tũgocaga na Ngai ũyũ twambararagia rĩ, Mwathani Ngai Mwene Hinya Wothe na Ngai Mwene Ũhoti rĩ, atĩ nĩo hekarũ yakuo kũu. Hĩ! Mũtiũke gũkũ thĩ muone hekarũ. Mũtiũke gũkũ thĩ muone makanitha. Na nĩguo twĩtĩire thĩinĩ wa makanitha maya. Na kũrĩa igũrũ rĩ, nĩ thahabu yakĩte, na gũkũ twakĩte na mabati, na nĩguo twĩringire. Ĩyo na ũgakĩmaka. Twakĩte na mabati. Ona mahiga marĩa tũngĩaka namo nĩ mairũ nĩ ma haha ndaruo. Makanitha marĩa makĩtwo na thahabu nĩ marĩa makĩtwo tene mabũrũri ma rũraya. Ndiũĩ kana nĩ ciairwo kana kana no igĩtũraga na thayũ, ndiũĩ. Makanitha macio mũtuĩte supermarket na macio mũtuĩte thoko, thomai maandĩko, mwene mo nĩ aroka. Na mwakorerwo kuo na nguo icio cianyu na waru icio cianyu mũrenderia kuo, rĩu ti rũcamia ekuoya, nĩ oire rũcamia rĩmwe rĩega na rĩa kũigana, nĩ kũng'ũria kũng'ũria na ũkũninĩrwo nginya rũciaro rwaku. We ũtuĩte kanitha wa Ngai biacara, ũkamĩatũranga ũguo tũcunjĩ atĩ tũ exhibition. Kamwariganĩrwo Jesu oigire ĩno nyũmba ya baba nĩ ya ihoero. Hingũriai maitho tondũ nĩ ihinda rĩa kanitha kuonekana, na ndĩmwĩrĩte ũguo maita maingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Johana ndarĩ hekarũ ĩngĩonire, arũthĩrĩirie kanitha wa Theophilus akĩwaga, akĩrũthĩrĩria kanitha wa Full Gospel kũrĩa akĩwaga, akĩrũthĩria kanitha ũrĩa wĩtagwo Kinya Kahora akĩwaga, akĩrũthĩrĩria ũrĩa wĩtagwo Cemaga ũgĩtonya nyũmba ya Ngai akĩwaga. Gũtirĩ kũrĩa no Ngai Ithe na Ngai Mũriũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ wonire ona ũngĩatũra kanitha ũthiĩ ũkahe karĩtwa kega gathaka, gatirĩ kũrĩa igũrũ. Amen. Hekarũ nĩ Ngai Ithe na Ngai Mũriũ. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Kwĩ hĩndĩ Ngai anjarĩirie ũhoro wa mathaga maya twĩhumbaga ma nguo icio twĩkĩraga cia kĩgongona. Ngai maheanĩtwo nĩ Ngai. Ngai akĩnjarĩria na mũgambo mũnene akĩnjĩra ithaga rĩ mathaga maya nĩ moywo nĩ ahoi mĩhianano, nĩmo mekũhĩngĩca andũ namo, nĩmo mekũruta magongona ma njohi namo. Ngĩrwo no kire. Bwana asifiwe sana. No ndũkanage kuga ũguo atĩ mathaga nĩ moywo, nĩ mehumbwo nĩ ateti, nĩ mehumbwo. Na ngĩona makĩhumbanwo mũthenya barigici, ngĩũria Ngai, ũũ nĩguo ũranjĩraga? Nĩ moywo mathaga. Ngai ndarĩ ũndũ akoretwo akĩhitha ndundu. Ariũ na arĩ ithe witũ, onokorwo ũhoro ũcio ndiawaririe haha, Ngai nĩ anjarĩirie. Ona ndaconokire mũno mũthenya barigici nyonete ateti atĩ nĩ mahumbwo nguo na mũmahumbi akoiga atĩ nĩ arenda gũcaini. I want to sign. Hallelujah. Kũrĩa igũrũ ũyũ mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Johana ndarĩ hekarũ ĩngĩonire. Ũhoro ũcio wĩkagĩra ngoro yakwa hinya. Gũtirĩ kĩgongona onire, gũtirĩ. Hey, nĩ ũhoro mũritũ na ũhoro mũhithe. Na tondũ kũrĩa thĩ andũ maiyũkĩtie makanitha rĩ, matiyũkĩtie Jesu Kristo rĩ, na matiyũkĩtie mwene kanitha rĩ, toka nguonie hekarũ iria kũrĩa thĩ irũagĩra. Toka nguonie gũtirĩ nginya hekarũ ĩrĩa Jesu aingatirwo Jerusalemu agĩthoma gĩkũnjo kĩa Isaia 61. Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa nĩgetha hunjagĩrie athĩni ũhoro ũrĩa mwega. Bwana asifiwe sana. Afarisai na Sadukai magĩũkĩra, magĩũkĩra makĩmwĩra, we Mesia nowe ũngĩhota kũhingia kĩrĩkanĩro gĩkĩ. Magĩciria no mamuoe mamũikie kĩharũrũko-inĩ. Nĩ gĩkũnjo kĩa Isaia kĩarehire thĩna. Isaia 61 akĩhithania hau ũguo agĩthiĩ. Bwana asifiwe sana. Hekarũ ĩyo yambĩrĩirie gũũkĩrĩra Mwathani, ĩyo yanokĩrĩra wĩra wa Ngai, ĩyo twanegũthĩra gĩthũri tũkĩrutĩra magongona, ĩyo twanetĩĩra twĩ kĩgongona-inĩ. Tingarũgama hau ngoiga atĩ no ngũikĩrie mwaki. Ikia tũwote. Ndũgetigĩre nĩ mũndũ ũrakũguoyohia. Gũtirĩ mũndũ ũĩ kũrĩa woimire na gũtirĩ mũndũ ũĩ kũrĩa ũrorete no Ngai. Bwana asifiwe sana. Tiga kũguoyohio nĩ mũhunjia wanyu. Tiga kũguoyohio nĩ Archbishop John Gĩthire. Niĩ na handũ ha gũkũguoyohia no ngũthekirie tũtheke ithuĩ tũcoke twĩinũkĩre. Na tũinũke tũrĩ arathime. Tũinũke tũrĩ akenu tũthekete mũno mũno kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Tũinũkĩre tũkenete na tũrathimwo tondũ ũnaria mũgambo wa kũnyũrũria ngoro ĩno. Hekarũ ici twĩtĩaga nacio mũhuro wa riũa gũtirĩ ũhoti nĩ tondũ wake kumĩrania ngoro na Ngai kũgerera ruo-inĩ rwa maguta na akomĩrĩria na akaga gũkana Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Akĩonio nginya heni kũrĩa cikaraga, heni akĩonio kũrĩa cikaraga, akĩonio marurume kũrĩa maikaraga, akĩonio huho kũrĩa cikaraga, na akĩonio arangĩri acio, akĩonio nginya mũraika ũyũ nĩ wamuona ĩ, ũyũ nĩ wa maĩ, nĩ mũraika wa maĩ, nĩ wa Ministry of Water. Nĩ rwĩtagwo rũjwasco kana rwĩtagwo tũtũ? Rĩu meĩtaga rũu meĩtanagia ũguo. Ũyũ nake, haleluya, nĩ wa Ministry ya Environment, nĩ wa marurumĩ, ainainagia thĩ. Ũyũ nake nĩ wa akĩonio thiri ciothe cia igũrũ. Ũguo nĩ arĩ na ũũgĩ mũingĩ mũno wa kũmenya ũrĩa igũrũ kũhana. Atigĩrĩirio haha ha mũico. Na nĩwe ũraruta wĩra akoiga atĩrĩ, na kaĩ niĩ nĩ nyonire maũndũ mothe na ndakwĩra igũrũ nĩ gũthaka. Nĩ nyonirio ũrĩa wothe kũhana. Nĩ nyonirio mũraika Mikaeli akĩrũa na ndamathia na akĩhotana. Nĩ nyonirio ũrĩa mbara cia igũrũ ikoragwo. Nĩ nyonirio. No he kĩndũ itanona na maitho makwa. Hekarũ ĩrĩa yanjirĩire kũnjina na maguta-rĩ, ĩkũ? Thunagogi ĩrĩa yanjirĩire kũnjina na maguta-rĩ, meha? Athuri acio a kanitha. Kanitha wao wĩha? Ngai. Kanitha ũrĩa Herode athiaga rĩ, akĩamba Petero rĩ, amũinamĩtie mũtwe rĩ, na tiguo endaga nĩ Petero weregeire akiuga tigai kũnyamba ta mwathani, niĩ nyambai nyinamĩtie mũtwe. Kanitha ũcio wĩha? Ngai, gũkũ gũtirĩ kanitha ona ĩmwe. Gũkũ ndinona ndini ona ĩmwe. Ndinona hekarũ ona ĩmwe. Kanitha ũrĩa Jesu Kristo akanagio kũhonia mwarĩ wa Iburahĩmu ũrĩa wohetwo nĩ Caitani mĩaka 18 rĩ, Jesu akĩona rũrũ nĩ rũruka rwitũ, nĩ ngũmuohora. Akĩmuohorera hekarũ thĩiniĩ. Hekarũ ĩyo ĩkũ? Ndinamĩona gũkũ. Kana nĩ kũriganĩra ĩriganĩire? Bwana asifiwe sana. Ndiĩ kana nĩ tũratwarana kana nĩ ũranyita mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ. Hekarũ ĩyo ĩkũ? Bwana asifiwe sana. Na tondũ Afarisai na Asadukai na andĩki marũa nĩ marũgamire makiuga, ũkagai mĩthenya ĩtandatũ ya wĩra nĩgetha mũhonagie ũyũ, no tigagai gũka mũthenya wa thabatũ. Nake mũrũ wa mũndũ agĩtetera kĩrĩa gĩ gĩake, akĩmũũria, nũ wanyu ũngĩkorwo arĩ na ndigiri yake kana ndegwa ĩgwe irima mũthenya wa thabatũ nake age kũmĩruta? Magacoka na thutha magĩkaga nderu ciao ũũ. Nĩ makona nderu ndaihu nginya haha. Nderu icio no itũraga andũ arĩa twakwa nĩ tũnini na tũtingĩkĩra haha. Na nĩ tũrekereria rĩmwe nyone harĩa tũngĩkinya. Bwana asifiwe sana. Hekarũ ĩyo yaririe ĩkiuga athuri atongoria ayo, atumia atongoria ayo, anake ayuthi kũu makĩambũrũrũka nĩ tondũ watho nĩ woigĩte gũtikahonanio mũthenya wa thabatũ. Hekarũ ĩyo ndinamĩona gũkũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩma nĩguo. Ona ĩno yakĩtwo nĩ Solomoni wanjirũ witũ na nĩ yoĩkaine na ũmenye atĩrĩrĩ ĩno nĩyo Jesu igĩte gũtharia na thikũ ithatũ na mĩaka na makĩrigwo "Hei, kanitha tũrakĩirwo haha nĩ nĩ ithe witũ Suleimani mĩaka hakuhĩ 150 ti ũmĩtharie na kĩ kawe nawe wĩ mũthaki atĩa ĩha akamĩrora agĩceririe itũra rĩothe na egwĩciragia nĩ makanitha makĩtwo kũrĩa matu-inĩ no tiguo maandĩko makiugĩte ta mũndũ ũngĩgĩciria tondũ nĩ matu-inĩ rĩ na nĩ ũceririo igũrũ rĩa Ngai rĩ nĩkĩ ũngĩ expect kuo kũrĩa ndũngĩgĩ ona gwakĩtwo mathukuru ma ciana ma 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 kĩrĩa ma primary na ma secondary ũguo no wĩcirie nĩ makanitha makĩtwo kuo akiuga nĩ nyonirio indo ciothe Ngai nĩ nyonirio maũndũ mothe no gũtirĩ hekarũ ndonire kuo gũtirĩ hekarũ ndonire kuo na nĩguo twĩtĩire hekarũ ici na itirĩ kuo kũrĩa haiya Hey. Na nĩguo twaganĩire hekarũ-inĩ ici nĩguo tũhihinyĩire andũ a Ngai hekarũ-inĩ ici nĩguo tũrumanĩire hekarũ ici tũkiugaga nĩ handũ hatheru kumbe itirĩ kũrĩa kumbe chips ni waru kumbe waru ni chips hata clips ni waru Bwana asifiwe sana. Ah, ũguo chips ikoragwo irĩ o waru. Nĩ ũhoro ũcio ti ũhoro wa kũgegania. Gũtirĩ hekarũ onire. Gũtirĩ hekarũ onire. Ona mwĩke maharambĩ 100 gũtirĩ hekarũ kũrĩa matu-inĩ. Hekarũ nĩ Ngai ithe na Ngai mũriũ. Nĩ ũndũ ũcio wĩkagĩra ngoro yakwa hinya. Nĩ thiaga njatha-inĩ rĩngĩ ngamĩrorera ngoiga ngamĩarĩria ngama we ndoka kũhoera gũkũ no kaĩ ndũrĩ kũrĩa igũrũ ĩ. Kũrĩa igũrũ rĩ nĩ Ngai ithe wĩkuo na Ngai mũriũ. Na tũtigĩcenjia kiugo gĩkĩ twĩkĩre kĩrĩa gĩkũbĩba andũ nĩgetha gũtuĩke kanitha nĩ mũtheru tondũ kanitha wa Jesu Kristo nĩ twaũthatirie. Kanitha wa Jesu Kristo nĩ twaũthahirie. Na kĩrĩa kĩgũithĩtie kĩgongona na kĩrĩa kĩanagũithia makanitha na kĩrĩa kĩanatũma Ngai age gũcera thĩinĩ wa makanitha ĩ nĩ ũĩ na rĩrĩa wonaga ta kwĩna roho wa Ngai Ngai aranjĩraga gũtirĩ mũndũ ũtakihagĩra ũndũ ũrĩa oĩ akĩgeria kũ prove andũ wrong but roho wa Ngai ti wa gwĩkihĩra ariũ na arĩ ithe witũ roho mũtheru wa Ngai ti wa gwĩkihĩra ti wa kũ force roho wa Ngai acera nĩ acera roho mũtheru oka atonya ngoro ahehenjaga ciĩga agatharia mwaka ũrĩa wĩkuo mũkũrũ Bwana asifiwe sana roho wa Ngai arekereria thiomi cia igũrũ citarĩ na ũmũndũ thĩinĩ nĩ imenyekaga ici nĩ thiomi cia igũrũ no thiomi cia andũ makĩenda gũkuonia nĩ mathiomaga nĩcio wona mũndũ agĩthoma akĩroraga karitho kamwe kana nĩ ũrona nĩ arathioma we oya ũhoro ngũhe Bwana asifiwe sana roho mũtheru wa Ngai nĩ mũtheru roho wa Ngai nĩ mũtheru ũyũ roho nĩ mũtheru na waigua Jesu Kristo akĩmwarĩrĩria akoiga mũtikarume roho tondũ nĩ mũtheru na kaba ũnume niĩ akĩruta kũrumwo akĩrutĩra rĩruta rĩngĩ rĩtakonsidagwo nĩ mũndũ ithuĩ tuonaga o rĩrĩa rĩa kwambwo mũtharaba-inĩ Tuonaga o rĩrĩ rĩa kũnyarirwo kwa Mwathani witũ Jesu Kristo. No nĩ harĩ rĩruta rĩngĩ erutire rĩ ruo na anga rĩtiaiguirwo. Na nĩ ngũkũririkania, oigire ndũkanarume Roho Mũtheru, kaba ũmũrume we. Ndũkanorote Roho Mũtheru, kaba ũmuorote we. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Roho wa Ngai nĩ mũtheru. Na thiomi nĩ ciohoraga. Thiomi nĩ njega mũno, nĩ ihonokanagia. Ndũingĩre thĩinĩ wa tũmũigĩrĩ mũthenya wa Pentekosto wakinya. Atĩ naguo mũthenya wa Bendegothito wakinya-rĩ, arutwo othe makĩrũrũngana marorete Jerusalemu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Hekarũ ici itirĩ ũiru. Ici igĩrĩ, Ngai Ithe na Ngai Mũriũ itirĩ ũiru. Itirĩ macindano. Itithianagĩra. Ici hekarũ. No cia gũkũ thĩ, nama nama niĩ kwanja rĩu ũngĩhĩtia ũke ta rĩu njatha-inĩ njigue nĩ wahunjia gũkĩra archbishop we na wahunjia kwagĩa na presence ya Ngai wĩ mũirĩtu nguga mwĩ ndũgũ na archbishop na kũrũme wĩ mũthuri menyerera Ũkũigĩrĩrwo kĩũndũ ũkũgũthwo na kĩhiga gĩa kĩgenyo, werora ũguo ũkenyarara, no igũrũ rĩtikũnyararĩte. Igũrũ rĩtigũthũire. Ũke ũhoe, kũiguĩkane nĩ kũrahoywo, ndia-inĩ ndiku cia gũthathaiyo, nĩ kũrathathaiyo wega, gũgũtuĩka nĩ copy pasting. Atĩ nĩ ng'ania ũrakobia. Ũkũgũthwo, haiya. Icio nĩcio hekarũ cia gũkũ thĩ. Bwana asifiwe sana. Hekarũ cia gũkũ thĩ nĩ cikanagia, nĩ ithinĩkanagia. No Johana akĩonio itirĩ kũrĩa, nĩkĩo itarĩ kũrĩa. Bwana asifiwe sana. Ũinithie wega, ũkĩre mũtumia wa pastor wanyu. Ũinithie wega ũkĩre mũtumia wa pastor wanyu. Hĩ! Ũkũgũthwo ũrore na hamwe. Ndĩraiguire andũ rĩu nginya nĩ marerora nguo. Wĩhumbe thuti njega gũkĩra ya bishop we. Ai onawe kuga kĩrĩ gũthaka. Wĩhumbe nguo njega gũkĩra ya pa, mũtumia wa pastor wanyu. Gũtuĩka nĩ ũregerekania. Nĩkĩo Johana arũthĩrĩria ndacionire, hekarũ ici ndacionire, ici tũretĩa nacio gũkũ thĩ itirĩ kũrĩa. Haiya, hekarũ ĩrĩa ĩ kũrĩa nĩ Ngai Ithe na Ngai Mũriũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũrĩ wamenya ũndũ ũmwe wa atungatĩri? Ndĩ mũtungatĩri. Nĩ ũrĩ wamenya atungatĩri monaga tarĩ o makuĩte muoyo waku? Matiririkanagwo nao nĩ andũ. Wee! Samuel Gĩtaũ, ngona tarĩ we tarĩ niĩ nguĩte muoyo waku. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Nĩkĩo hekarũ ndĩngĩoneka kũrĩa igũrũ. Tondũ muoyo waku wĩ moko-inĩ ma Jesu Kristo. Ũtũũro waku wĩ moko-inĩ ma Jesu Kristo mũrĩithi wa arĩithi. Bwana asifiwe sana. Kũrĩa igũrũ ndonire hekarũ. Ngai, ta makanginywo na ĩno yanyu ya Theophilus. Na nĩguo mugĩte nĩ ithuĩ kĩhumo na nĩ inyuĩ nding'ũri ici. Ndĩmũinĩre rĩngĩ. Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩtagwo nding'ũri ici cia Theophilus na ndĩrĩ kũrĩa ikenero. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hekarũ ici tũretĩĩa nacio itirĩ kũrĩa matu-inĩ. Hĩ, ũyũ Ngai nĩ wa magegania. Ĩ Ngai nũ? Ngai nĩ Ngai. Hĩ, Ngai nĩ Ngai. Ko tonaga niĩ nguoya mwana wakwa ngamũthinĩkĩrĩria. Ta thiĩi ndini-inĩ muone. Ngamũthinĩkĩrĩria. Gũtuĩke onake nĩ mũhunjia ta ithe. Like father like no mwĩto wake nĩ wa copy pasting na nĩ wega kuonia mwana njĩra no ithuothe to nginya tũkorwo twĩ ma engineer ithuothe to nginya tũkorwo tũrĩ arutani nĩ kũrĩ na iheo ingĩ nyingĩ igocithagia wĩra wa Ngai hekarũ ya igũrũ ĩrĩa Johana onire ti ta ĩno ya gũkũ ndamĩonire kũrĩa hekarũ ĩrĩa onire nĩ ya Ngai ithe na Ngai mũriũ ta ũhoro wa fashion and design wacokeirio kanitha na sana sana wacokeirio ithuĩ atungatĩri ta rĩu nduonaga ũrĩa ngoragwo ndĩ smart andũ a Ngai na nĩkĩ mũtahũragĩra karũhĩ Ndĩrokire na ta iha thikũ ithatũ inya ma mũtinahũrĩra karũhĩ. Ndĩramenya nĩ mwamenyera. Ngageria gwĩkĩra nginya kanyamũ ka goro mũno haha. Andũ a Ngai, Mwathani arogocwo. Ngageragia nginya, ndũrona hĩndĩ ĩyo ndĩrahunjagia ũguo? Nĩgetha koneke. Hallelujah. No mũtiragatambũra. Inyuĩ na inyuĩ mũtitambũraga. Ngageria gũgĩgaiga ũguo. Ngageria we ona gũgĩikara ũguo mũtirona tondũ nĩ fashion and design. Bwana asifiwe sana. Ma ngageria gwĩkĩra tũkabiring'i ma ndĩragũrĩirwo haha ma nĩ mũrata wakwa ũmwe ma. Ngageria gũtũiga ũguo inyuĩ ma mũrona no kĩbungo. Ngageria gwĩthũa tondũ nĩ fashion and design ĩcoketio kanitha-inĩ. Na ti ũru gũgĩthera. Mwathani arogocwo. Ma ngerutanĩria ngageria gũkama na gacati kahũre bathi. Mũtiratambũra. Ah, nginya ndĩrakĩnoga. Tondũ ndĩ hekarũ-inĩ ĩrĩa ĩtarĩ kũrĩa igũrũ. Hallelujah. Ngai nĩ atũteithie. Tondũ ndĩ thĩinĩ wa hekarũ ĩrĩa ĩtarĩ kũrĩa igũrũ. Bwana asifiwe sana. Ma rĩngĩ ona ngĩũkaga ndĩhakĩte tũma ndihakaga maguta mũno, ngoka ndĩhakĩte tũmaguta gacuĩrĩ, nginya ngaikaraga ũguo, ma mũtirona. Aya ona inyuĩ roragai rĩmwe, mũkanjĩra mũraithĩra wĩ smart. Ngagĩtiga gũkĩnoga mũno, tondũ no wĩra wa tũhũ kũrĩa igũrũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ma kwĩ hĩndĩ ngeragia gũthera kũma biũ ma na kagoti ga kĩrĩa nyendete mũno. Ngoka nako nginya ngageragia gũikara ũguo gatigekũnje haha guoko, Mwathani arogocwo, na mũtirona. Bwana asifiwe sana. Rĩmwe ndĩrĩũka nyenjete mbutu nyone kana nĩ mũka notice. Thiĩ njikare thĩ wega nyenjwo mbutu ta andũ arĩa angĩ na itirĩ cienjwo ici kuma rĩrĩa ndaciarirwo nĩ waithĩra maitũ. Ndĩcienje wega ndĩcienje wega rĩu njũke ningĩ ndĩmũikarĩre ũguo nyone kana nĩ mũkona. Kũrĩa hekarũ ya matu-inĩ ndĩkuanĩtie maũndũ marĩa tũkuanĩtie nĩguo ndĩrenda kuga. Bwana asifiwe sana. Oh, mbara ona nĩ yagĩthira. Wanjirũ wa Njahĩ nĩ anina mbara. Yathira. Ndikamũria rĩngĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No tũrĩ ũrutani-inĩ wa Ngai. Atĩ nĩ kũnyotera kiugo kĩrĩa wĩnakĩo. Tũririkanaga kũrora nguo. Tũtiririkanaga kũrora nguo. Bwana asifiwe sana. Rĩu rĩ, nĩ kũrĩ kũndũ nguo ikĩroragwo, inyuĩ mũkĩrĩ ahonoku. Inyuĩ mũrĩ ahonoku tondũ mũthikagĩrĩria mũgambo. Bwana asifiwe sana. Na noguo ndigũgĩkararia mbara ĩthirire andũ a Ngai tũticoke kiugo-inĩ. Ngwĩrire haha nĩho ngwendaga gũkinya tondũ nĩho hohanĩtie maũndũ maya mangĩ mothe. Mbutu mũtingĩona nga make sure nĩ ndagatha haha harĩ ũrĩa igathagwo ũkona nĩ cienjwo. Na gũtirĩ hekarũ ndonire kuo, nĩ gũkorwo Mwathani Ngai mwene hinya wothe o nake gatũrũme karĩ riri, gatũrũme ka Ngai nĩo hekarũ yakuo. Ũkanyiha mũno. Na nĩ ma, ngĩetĩkia Ngai ndatũraga nyũmba iria ciakĩtwo na moko ma andũ. Ngai ndatũraga nyũmba-inĩ icio. Tũtikwaga kũruta wĩra ũrĩa Ngai atũhete. No menyerera, tondũ hekarũ yaku nĩyo ya gatatũ. Hihi mũgendi wa kana nĩ tondũ wa Roho Mũtheru? Bwana asifiwe sana. Hekarũ ĩno ĩratwendera atĩa? Hekarũ ĩno ya Ngai ĩratwendera atĩa? Hekarũ ĩno ya Ngai ĩratwendera atĩa ariũ na arĩ ithe witũ? Hekarũ ĩno arĩ yo Ngai Ithe na Ngai Mũriũ. Itũra rĩa gĩakwo na rĩarĩka. Itũra rĩa gĩthakario na mahiga me goro mũno. Na tondũ gwakwo ũguo wothe, gũtirĩ handũ mũrũ wa ithe witũ Johana onire kanitha ona ũmwe kana hekarũ ona ĩmwe. Ndacionire. Ndacionire. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa ndĩraria ũhoro wake. Rĩu tũtindaga haha tũgĩticwo atĩ nĩ tũgũtũma thigari. Ona ndwĩrehe we mwenyewe, ndũtige gũtinda ũgĩtũma thigari. Ũratũma thigari ciakĩ? Ka wĩ guoya atĩa? Si ukuje we mwenyewe. Nĩngũtũma ng'ania njirete Nĩngũtũma mũthigani. Ndũiyũrwo nĩ thayũ. Wenda thayũ ndũiyũrwo nĩguo. Na ũgũtongorie. Na ũrekie mĩrigo, na ũige mĩrigo thĩ. Tũine rũrĩa rwa Paũlũ Njoroge. Rĩu ndĩraigua o kũgoca kuma ndaiga mĩrigo thĩ. Thayũ mũingĩ, riri mũingĩ, kuma ndaiga mĩrigo thĩ. Atongoria aya mũiguaga atĩa kuma mwaiga mĩrigo thĩ? Nĩ maigĩte? Ta tara hekarũ iria ũĩ thaka, iria wanona bũrũri-inĩ wa Kenya, o na iria wanona mabũrũri-inĩ ma na nja. Ũtare makanitha marĩa manakĩrwo Ngai matheru mũno, mathaka mũno, manene mũno. Mangĩ nginya mena itĩ cia goro gũkĩra cia athamaki. Na ndĩrĩ kũrĩa igũrũ. Amerika nĩ adaptire maũndũ ma Amerika mũno, tondũ na Ngai nĩ amũteithĩtie nĩ agũrire ngui cia goro mũno iria aikaraga nacio. Na ndamwĩra ngui icio na ciĩ cia goro na wĩre arĩa mwendagia na arĩa magũraga itikaingĩra ikenero. Ikahinganĩrĩrio hamwe nja we nacio na arogi na ahũri maraya na ahoi mĩhianano. Anjĩra arenda kuohoranio na ngui icio tondũ nĩ arakoma akarota nacio. Uma ũtungata mũritũ mũno. Na ngagoca Ngai mũno mũno nĩ tondũ wa Jambo Radio. Anjĩra niĩ ngũiguĩte Jambo Radio. Ona nĩ hĩndĩ ndĩrambĩrĩirie kũbuata kĩrĩa gĩaku. Ndũgeciragie atĩ ũĩkaine mũno. Nĩ tũthiaga handũ ũkaigua ndungataga na kanitha wa Theophilus. Nĩ ndũ ĩyo? Theophilus Church. Nĩ ndũ? Hĩ, ĩ tũnitha tũtiakĩingĩhire. Ona kau karĩ o gũkũ. Bwana asifiwe sana. Ũkarigwo atĩ mũndũ ũyũ nĩ kũhũthia arahũthia kana nĩ kũnyarara. Nĩ tondũ wa rĩrĩa ũgakorwo ũgĩciria wĩ mũndũ kũrĩ. He kũndũ ndathire ngĩgweta Theophilus. Eh, ngĩkora ona gũtirĩ ona andũ arĩa matathiaga ũthoni matimĩũĩ. Na hĩndĩ ĩyo ũthiaga ũgwetete na hinya wĩcirĩtie atĩ andũ mekugĩrĩria tondũ andũ mendete kugĩrĩrio. Ũgekora ona nowe ũrehũrĩra rũhĩ, ona nowe ũrethekia na nowe nĩ hekarũ ĩtoĩkaine. Ngai nĩ atũteithie. Ta njĩra, nginya icio thaka wonaga ciakĩtwo rĩ, itioĩkaine igũrũ. Nĩ rĩrĩa tũkwaragia na mwarĩ wa ithe witũ ũcio, tondũ anjĩrire niĩ nĩ ngereire kĩoho-inĩ tondũ nĩ ndakobirie mĩtugo, anjĩrire kiugo kĩega mũno, na mĩikarĩre ya bũrũri ũyũ. Na nĩ ndĩte maica mũno Bishop, ndagũthaitha hoera na ũnjohoranie na ũthamaki ũyũ wa ngui. Na njokie meciria marĩa marĩ makwa, ndungate Ngai ũrĩa we. Bwana asifiwe sana. Anjĩrire ndarĩ aigua kiugo Theophilus. Natũmĩirwo link nĩ mũndũ mũratawe. Ndarĩ eciria nĩ kũrĩ kĩndũ ta gĩkĩ kĩ existaga. Ndamaka we ũkaigua atĩ ndoĩ. Ũkera Ngai nĩ thengio. Ũguo ndirĩ na ihinda rĩa gwĩtĩĩa. Ndirĩ na ihinda rĩa gwĩtĩĩa. Rĩu ũretĩĩa na to ũkorwo ũĩkaine hau nĩ acio mũnyuaga cai nao. Ona no ume hau nja ya ngĩti hau njatha-inĩ ũmere niĩ nĩ niĩ mũhunjia wa gũkũ. Kũ? O ĩno ĩkoragwo ĩ kanitha? Nĩ ndigagwo Theophilus nĩ ndũ. Ngai witũ nĩ mwega. Na ũngĩona mũndũ agĩkaya njohora ũthamaki-inĩ ũyũ wa ngui. Njohora ũthamaki-inĩ ũyũ. Anjĩrire ndeithia tu na ũnjohorithanie na ũthamaki ũyũ. Ndĩreciragia nĩ baconi. Ndĩreci eh, na maithori maingĩ. Na reke ngwĩre, Ngai nĩ arohora andũ arĩa marĩ ake. Na njĩra wega, niĩ ndirĩ maica itarĩte Amerika, na ndirĩ mbeca itanyitĩte na moko maya makwa. Na ndĩna indo ciakwa bũrũri-inĩ ũyũ. No ndĩ muohe. Njiguĩte ndĩnyararĩte mũno. Atĩ kwĩ hĩndĩ etirio mbeca brother yake e mũrwaru akiuga ndangĩhota gũtũma tondũ ngui yake ĩ thibitarĩ. Ũndũ ũcio ũkamũtura tondũ brother yake nĩ ahurũkire. Akaigua ruo akarĩra. Kwĩ rĩu tokorwo nĩ ma nĩ ndamũtũmĩire mbeca nĩ angĩahonire. Kaithiaga thibitarĩ andũ a Ngai no niĩ ndiũĩ. Niĩ ndiũĩ kana ndingĩmĩtwara ona ndingĩmĩiga. Maũndũ marĩa andũ a Ngai menamo rĩ, ndamũria nĩ ũrĩ wathiĩ kanitha bũrũri-inĩ ũcio? Anjĩra ngoretwo ndĩrĩ ũmwe wa kũhũra kanitha. Ngoretwo ndĩrĩ ũmwe wa kũnyarara wĩra wa Ngai. Na nĩ mũĩ Ngai nĩ arahonokania. Na nĩ ngenaga mũno mũndũ akĩaria kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake na mũndũ ũtarahenia. Ũndũ ũndũ ũcio ũkenagia ngoro yakwa mũno. Ndamwĩra ndũgakue ngoro, ũreke tũthiĩ kahora kahora. Ĩĩ nũ ũrĩ tũthiĩ kahora kahora. Ĩĩ nũ ũrĩhunjia? Anjũria no hunjie? Ndamwĩra niĩ ndona mũhunjia mũnene mũno. Tondũ andũ magĩũka kuona wa magui rĩ, ũkamahe kiugo kĩa Ngai tondũ nĩ wa nĩ wa nĩ waũrwo. Ĩĩ nacio ikoragwo irwarĩte kũ? Ĩĩ na inyuĩ mwĩna maũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ my brother ahoire mbeca bishop ngĩmũima Atĩ ngui yakwa nĩ ĩrekwo operation. Atĩ nginya insurance? Hĩ, nĩguo Priscilla atwĩra atĩ ona insurance na Grace Njũgũna. Na ta maka mũndũ ũcio wa Ngai nĩ ekũhunjia. Ti andũ magathiĩ mathiko ma ngui? Na nĩ kũrĩragwo? Ĩ na inyuĩ mwĩna maũndũ, ta hei ũhoro, ta rehei ũhoro. Bwana asifiwe sana. Ĩĩ. Niĩ anjĩrire e kĩoho-inĩ gĩa thamaki wa ngui. Na anjĩrire nĩ arutĩte wĩra mũritũ mũno wa kũingĩra YouTube-inĩ yakwa na gũcokera video imwe. Na akora hĩndĩ ndaheanaga ũhoro wa ngui na ikuru, amaka. Ageria kũrĩra video ĩyo. Muoyo ũcio ũmwe rĩ, Ngai ndũkĩndirikane nĩ tondũ waguo. Muoyo ũyũ muohe nĩ ũthamaki wa ngui rĩ, Ngai ndũkĩndirikane nĩ tondũ waguo, ũrũĩrĩre kanitha waku. Nginya athuri nĩ marĩragĩra rĩu ngui na atumia na ciana ciakua. Ũndũ ũcio nĩ wĩkĩrire ngoro yakwa hinya mũno. Na nĩ ndĩrakoretwo ndamwĩra atĩrĩrĩ, andũ a Ngai, kĩhunjio kĩrĩa tũrahunjia ũmũthĩ no gĩkũre andũ rũciũ, Ngai a confirm. Tondũ tũrakũũrwo nĩ ciugo ici cia kũguũrĩrio iria cionetie Johana na Jeremia-rĩ, ithuĩ citũ-rĩ, igateithia andũ atĩa? Igateithia kanitha wa Ngai atĩa? Rũciũ rĩrĩa tũgakorwo tũtarĩ na hinya kana rĩrĩa tũgakorwo tũtarĩ muoyo. Akorire kĩhunjio kĩu athikĩrĩria athikĩrĩria athikĩrĩria. Ũmũthĩ nĩ Thursday, anjĩraga athikagĩrĩria Tuesday, no ngatha Wednesday ũtukũ. Bwana asifiwe sana. Ariũ a baba, atĩ ndarahoya kuohorwo kĩoho-inĩ kĩngĩ ta kuohorwo ũthamaki-inĩ wa ngui. Na akaririkana akarĩra mũno. My brother ahoire mbeca cia thibitarĩ, ngĩmera ngui yakwa nĩ ĩra admit-irwo. Anga ngui yakwa anga ĩ thibitarĩ. Kĩohwo safety belt ũkahũrwo baini ya mbeca nyingĩ. Ĩ nawe Wambui nĩ wangenia. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Rekei tũrũmie wĩtĩkio witũ ũguo twerwo nĩ Gertrude Priscilla. Tũrũmie kiugo kĩa Ngai witũ. Na nĩ mathiaga kanitha nacio. Na ta Makai, ũcio egũtuĩka international preacher. I believe that. Ekũhunjia thĩ ĩno yothe. Ekũhunjia thĩ ĩno yothe ya Ngai. Na ere andũ ngui ti cia matu-inĩ. Ngui nĩ cia nja ya itũũra, ti nguĩre mũtharaba-inĩ. Hallelujah. Na gũtirĩ hekarũ ndonire kuo, nĩ gũkorwo Mwathani Ngai Mwene-Hinya-Wothe, o nake Gatũrũme, nĩo hekarũ yakuo. Rekei tũtige kwĩgũtha gĩthũri nĩ hekarũ ici citũ, nĩ makanitha maya maitũ. Na nĩguo tũgitagĩra matigathũkio, no ithuĩ tũrĩ athũkanu. Ngagitĩra kanitha nĩ wega kũmenyera kĩgongona, no we ũramenyera kĩgongona ũthũkanĩte gũkĩra acio marathũkia. Hĩ, Ngai nĩ atũteithie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũririkane. Ndoria atĩrĩrĩ, tikoragwo nginya na passport cia gũthiĩ kũ? Onao oithia passport no magĩgũthekie. Ndoria atĩrĩrĩ, nĩ hekarũ ĩrĩkũ ũĩ thaka mũno ĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũcio wanyu? Yakĩtwo wega, yakĩtwo kũu na thahabu na betha, kanitha mũnene, na rĩu watuĩkire o kĩgĩgĩ. Ũguo nacioka kanitha no igũkũga? Nĩ igĩikare na kũu nja. Bwana asifiwe sana. Ta maka hekarũ ĩyo ũĩ, thaka mũno na nene mũno, Johana ndamĩonire kũrĩa igũrũ. Ndamĩonire kũrĩa igũrũ. Bwana asifiwe sana. We nĩwe hekarũ ya Ngai. Ĩno yetereirwo ĩkenjiunge na hekarũ ici igĩrĩ. Niĩ nĩ niĩ hekarũ ya Ngai. Ndĩrabatara gũikara na ũtheru wa Ngai na ũthingu wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha ngenjiunge na hekarũ ĩno na hekarũ ici Johana onire. Ngai witũ amũrathime mũno. Ngai witũ amwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Na Ngai witũ amũtoranĩrie. Wega na ũtugi wa Ngai iroikara igũrũ rĩanyu. Rekei twĩrirĩrie cia Ngai tondũ nĩ ithuĩ twetereirwo tondũ nĩ ithuĩ twetereirwo tũkejiunga na hekarũ icio tũkejiunga na hekarũ icio ingĩ citũ. Nĩ niĩ njetereirwo ndĩ hekarũ ya gatatũ, nĩwe wetereirwo wĩ hekarũ ya gatatũ. Ngai atũteithie Kenyans nĩ twĩgerekanĩtie na athũngũ mũno. Nĩ maandĩko, kwĩgerekania nao nĩ maandĩko. Nĩguo. Ĩ nĩ harĩ video ta ĩyo ndatũmĩirwo nĩ God nĩguo. Ĩ nĩ harĩ video ta ĩyo ndatũmĩirwo nĩ God Child. Na ta makaitĩrĩ kũrĩa igũrũ makanitha macio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũhoe. Nĩ ndagũtĩĩa mũthamaki wa athamaki. We nĩwe hekarũ ĩrĩa yonirwo nĩ Johana. Jesu kĩgongona kĩa ma nĩ ndagũtĩĩa mũno mwene hinya na mwene ũhoti. Ti itherũ we nĩwe hekarũ ĩrĩa yonirwo nĩ Johana. Ndarĩ hekarũ ĩngĩ onire kũu igũrũ. Inyuĩ nĩ inyuĩ hekarũ. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ndĩrirĩirie o na niĩ gũtheria hekarũ ĩno na kũmĩthambia na kũmĩtherithia, nĩgetha ngeturanĩra na hekarũ ici iria cionirwo nĩ Johana. Ũguo gũtirĩ kanitha ona ũmwe wĩ matu-inĩ, ũguo kanitha nĩ Jesu Kristo. Kanitha nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na nĩguo twĩtĩĩire makanitha-inĩ maya maitũ, Ngai. Tũiguĩrĩre tha Mũrungu ũrĩ tha. Tũiguĩrĩre tha Mũrungu ũrĩ ũhoti. Makanitha maya githĩ tomo tũranyarirĩra andũ twĩ thĩinĩ wamo? Githĩ tomo tũraingata andũ na tũgetĩĩa nĩ tondũ atĩ twĩna power? Ũguo tũtirĩ na hinya? Hinya nĩwe wĩnaguo, tondũ nĩwe mwene hekarũ, na we nĩwe hekarũ. Jesu mũthamaki wa athamaki, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Na nĩguo tũthinĩkanĩrie ngoro cia andũ aingĩ, tũkĩmeraga twĩ na hinya, tondũ nĩ ithuĩ anene a hekarũ. Ũguo nĩ hekarũ itarĩ matu-inĩ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo mũno. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũhe ũguũrio ũyũ, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũhe ũtheru ũyũ. Ũguũrio wa ũũgĩ ũrĩa umanĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Marĩithie Ngai ũmatungate na ũmamenyerere. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ watũmenyithia hekarũ ici twĩtĩaga nacio, gũtirĩ o na ĩmwe Johana onire kũrĩa matu-inĩ. Ngai wĩ Ngai, tũiguĩrĩre tha. Tũiguĩrĩre tha Mũrungu mwene thayũ, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Tweiga harĩ we tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia o na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge Amen, Amen, Amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega. Tũgũkinyia hau mũthenya wa ũmũthĩ na ũhoro ũyũ kana ũtugi ũyũ wa Ngai ũiganwo nĩ wega waguo, na Ngai amũrathime na amwĩke wega igũrũ rĩa maũndũ mothe, na Ngai amũtoranĩrie igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ngai amũrathime, mũgĩe na thayũ, mũgĩe na gĩkeno kĩa Ngai. Arĩa megũthiĩ kwĩigĩrĩra mathaa manyinyi meigĩrĩre, nĩgetha tũcoke tuonane gĩthaa gĩa thaa 11. God bless you, God bless you. Nĩ ndĩmwendete na wendo wa Mwathani, Na Ngai aromũrĩithia na amũtungate na amũmenyerere. Rekei tũmenye hekarũ cia gũkũ thĩ citionirwo kũrĩa matu-inĩ. Nĩ mũrũ wa Ithe witũ Johana mwendwa. God bless you.